Thiko ya keri ya family cia andu aria makuiriire mutino-ini wa ndege bururi-ini wa Ethiopia muthenya wa Kiumia. Githagathago na Kuringana cio matungire thutha wa ciuria nyingi iria mauma nacio kuri maabitha aria marugamirire mihang'o ino kwaga wa gucokia. Kuringana na aria marugamirire mihang'o ino bururi-ini wa Ethiopia gukinyanagia na riu monganite icunji ngiri ithano cia miiri itiganite. Undu uyu makiugwete ta muhinga munene hari igeria ria uria gukurana miiri ya aria mari ndege-ini ino. Undu uyu niguo ucungiririe ndugamano kwiyumiria gatagati ga family ici na maabitha aria marugamirire mihang'o ino. Guku mucemanio uria ukuhariririo kuruta mwerekera makiria ukiharagana thutha wa andu a family ici kumururuka. So maswali yote tumekuja hapa tunaweza kupata chochote kulingana imani yetu tuko nayo, na pia wale wametuamini tuje tumwangalie ndugu yangu, chochote kile tutapata sisi tutaridhika na tutawapelekea tutaridhika. Mitha ya kuririkana aria makuiriire mutino-ini uyu ria gutanyitwo kuhanika umuthi nayo ndinahanika. Undu uyu ukirikana kwihiriria Githagathago kiria githiete na mbere kugumira family ici bururi-ini wa Ethiopia. Guku mateta ma family ici gukorwo ciikirirwo mukana meyumiritie kuona nginyagia andiki a mohoro aria mathiete na mbere kurumanirira na riboti ino ni magiririo kuhura mbica. Hakuhi na haria mutino uyu wahanikiire, family iria itanagia na mweke wa gwikinyia ho muthenya wa ira niciukiriire maabitha urangiri thutha wa kumagiria gwikinyia handu hau. Nimeshangaa tuje kuonyeshwa maua, hatuonyeshwi pali, tunakuja pieces, hakuna kitu tunaonyeshwa maua ambao sisi hatukuja kuangalia kitu kama hiyo. Na tulikuwa tuna hope tutakuja tuonyeshwe hapa ni kwa hivi na hivi na hivi. Sasa ikawa ati hapa tunakuja kuonyeshwa maua, another story ambayo tulikuwa tunatarajia. Maya magithiaga na mbere kambuni ya uthondeki wa ndege muthemba wa Boeing ni ithiete na mbere kuigua uritu uria umanite na mutino uyu. Thutha wa mabururi matiganite kurugamia ukui wa ndege ciothe muthemba wa Boeing 737 Max. Guku president wa America na kuria ndege ici ithondekagirwo agiritie uhuthiri wacio nginyagia ikinyaniria ikiro. Any plane currently in the air will go to its destination and thereafter be grounded until further notice. So planes that are in the air will be grounded. If they're the 737 Max, will be grounded upon landing at the destination. Na muthenya wa umuthi umwe wa mabururi UN ni ugiritie aruti wira ao othe kumana na kuhuthira ndege ici thabari-ini ciao ciothe. Mutino uyu wacungiriirie ikuo cia aruti wira 21 a urumwe wa mabururi UN. Ngiri Kameme TV, Githagathago Wagunya.